Mwaka wa kere murimo wa COVID-19 uri bururi-ini, mambura ma madaraka maria makahanika Jumaine yukite kaunti-ini ya Kisumu maracemwo na umenyereri niguo kuhurana na gutamba kwa murimo uyu uria ukoretwo ri wa mucoka na mirurumo itiganite. Riri barabara igemetio na gutherio nayo micongo ikanyorothwo rangi ringi. Mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena aroria aria magekinyia mambura-ini macio o undu umwe na aikari a Kisumu gwitikira kurumirira mawatho na mitaratara ya kuhurana na COVID-19. Ndio kuna mhemko, kuna mahanjam, kuna furaha, kuna bashasha ambayo inakuja na ujio wa rais katika kaunti hii. Lakini tungependa kuomba ya kwamba tukaetini nyumbani. Runinga zetu za kuaminika na za kutajika zitakuwa zinapeperusha mbashara kila kitu. Kwa hivyo hutakuwa unakosa chochote. President Uhuru Kenyatta hamwe na mutumia wake Margaret Kenyatta meregereirwo gukinya muciĩ-inĩ wa Kisumu muthenya wa rucio icera-inĩ rĩa thikũ ithatu. Kanze arauga president ni akanyita ugeni president wa Burundi Evariste Ndayishimiye thingira-inĩ wa iregi wa Kisumu, na hamwe ni magathũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na kũrugũria iria cibangĩirwo kũrugũrio. Baadhi ya miradi ambayo tutakuwa natembelea ni kama soko la Uhuru. Alafu pia unajua kuna ule mradi ambao uko karibu na moyo wake sana ambao ni bandari ya Kisumu. Atumia ao nao magĩtanywo gũtabania icera kaunti-inĩ ĩno. Rais Ndayishimiye atakuwa ameandamana na mkewe pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta. Watakuwa na mipango yao ya kando, watakuwa na ziara zao za kando ambazo pia tutaweza kuwafahamisha. Mambura ma madaraka ma mwaka muhituku matabanĩirio thingira-inĩ wa iregi Nairobi o ithenya-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, kũrĩa andũ anini tu metĩkĩririo gũtonya gĩikaro-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.